Arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ na kũnyihia mĩtino na ikuũ cia mahinda kwa mahinda iria cikoretwo cikĩoneka barabara-inĩ ya kuma Thika gũthiĩ Gakowe na flyover, mbeũ njĩthĩ 300 kuma Gatũndũ ya rũgongo nĩ manjĩrĩirie gĩthomo kĩa ũtereba na ũmenyereri barabara-inĩ, makiuga atĩ nĩ gĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ o amwe aingĩ matingĩrahotire gwĩthomithia. Nĩ marakorwo nĩ maremetwo nĩ kwĩyoera license yao, no through project ĩno ya Mheshimiwa nĩ tũracokia ngatho na tukaiga ona accident nĩ kũnyihanyia thĩinĩ wa barabara ĩno ĩrakoya kuma Thika gũthiĩ flyover. Koguo nĩ ũndũ mwega mũno Mheshimiwa ekĩte na nĩ tũracokia ngatho, na andũ aingĩ nĩ mararemereirwo no rĩu nĩ mekũhota gũkorwo na makĩona mawĩra. Kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ĩno kwĩrĩkanĩte kumanĩte na ayuthi arĩa makoretwo makiumĩra bara na nduthi ona kana ngari, mũndũ atarĩ na ũmenyo wa barabara. Tũteithĩka tondũ tũkorwo twathoma afu nĩ tũkũnyihia mĩtino, no nĩ twahoya tũthondekerwo bara ya Gatũndũ ĩno ya kuma Thika tu Naivasha ĩthondekwo ĩkĩrwo bumps. No twĩre contract watũrokera barabara ona kũhana ũguo agereria mũno gũtĩkĩra science especially kũrĩa kwĩna bumps na harĩa hothe hena ũndũ ũgũtũma tũmenye he thukuru atwĩkĩrĩre tu tau haha Gatũkũ nĩ kũrĩ ciana mwĩrĩgĩte kũgũthwo na ciana icio ciagũthwo nĩ kwaga science ngari igĩtwarwo. Afitha wa traffic Martin Nyaga akiuga atĩ namba nene ya mĩtino mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ĩkoretwo ĩrĩ ya atwarithia a nduthi. Tuelekebisha hiyo makosa kidogo kidogo, tupunguze gari side ya kwetu. Huku hakuna magari sana, ni side ya pikipiki. Kila siku hata sasa tukienda kwa kitabu ni pikipiki. Kũringana na mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria, kwaga kwa imenyithia barabara-inĩ ĩno iria cibatiĩ kũhe matereba mwerekera mukuona no irathiĩ na mbere na gwakwo nĩ thĩna ũngĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino. Tũkoretwo na mathĩna maingĩ barabara-inĩ ĩno itũ ya Thika Magumu, tondũ nĩ tũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya barabara. Mĩtino ĩmwe nĩ ĩrarehwo nĩ barabara itũ gũkorwo nĩ ndĩrĩkĩte gũthondekwo, ũguo ndĩkĩrĩtwo bumps na ĩgakorwo nĩ tũramĩaramirie bara nĩgetha ĩkorwo semi highway, no njugie atĩ nĩ twĩkĩrĩte bumps cia kũnyitĩrĩra iria igũcoka irutwo bara yarĩkia gwakwo nĩgetha gwĩkĩrwo yellow line na road signs, ũguo icio nĩ iratũma gũkorwo na mĩtino, na nĩ tũkoretwo na mĩtino mĩingĩ nĩ ũndũ wa atwarithia a nduthi na ngari, amwe matarĩ license na angĩ matarĩ na experience na angĩ nĩ moĩ gũtwarithia ngari no nĩ maratwarithia ihenya. Kũrũria augĩte atĩ waki wa bara ĩno no ũrathiĩ na mbere ĩgĩtanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 2.4 na kũrĩa ĩkũhũthia mĩthiĩre ya mũno ĩyo nyitithanĩtie kaunti cia Murang'a, Kiambu, Machakos na Nyandarua. Barabara ĩyo ndamĩambirie ndathurwo ũguo, barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu, na barabara ĩyo ĩrĩaga 2.4 billion, nĩ tũhotete kuona 1.4 billion na tũkamĩaka ĩgoka ĩkambata ĩrorete barigitũ, na njugie atĩ wĩra wa roadworks earthworks nĩ ũrutĩtwo nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gakowe marorete kũingĩra mũtitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.